Gũkũ bara ya ndawa cia kũrebia na njohi thumu igĩthiĩ na mbere na kũnyitithio Thing'a kaunti-inĩ ya Kiambu, borithi mwena wa Limuru nĩ mahingĩte kĩrabu kĩmwe nĩ gũkorwo gĩgĩtwarithio na mbere mũgarũ wa watho, kuona gĩtirĩ na marũa na kĩrĩ mũromo-inĩ wa thukuru ũmwe mwena wa Tigoni. Ũyũ haha nĩ mũnini wa County Commissioner Limuru Harrison Matevwa. Ikinya rĩu rĩkinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Limuru, kũrĩa manyitanĩire na honge itiganĩte oro hamwe na maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu. So license hawatapatiwa. So hii bar haitaendelea. Hiyo ndio sheria ambayo iko. But pombe haiwezi expire miaka 2 na bado iko kwa store. Inafanya kazi gani hapo? Na iko sheria kwamba kitu kama expire you are supposed to destroy it. Pia tumepata pombe ambayo inauzwa nusu nusu, ambao ni kinyume na sheria ambayo imewekwa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ mwene kĩrabu kĩu na nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Tukunywaga mchana, sisi tunakunywa masaa kifunguliwa, so naomba tu waachilie pombe hivyo tu. Mungu yuko na Mungu yuko, pombe tukunywe. Tathikĩrĩria wega na kanda, tokai ground mutuonie nĩ njohi ĩrĩkũ mutarenda yendio nigetha na ithuĩ twamĩona rĩ tukamiugĩra mbu. Ona ithuĩ tũtingĩnyua thumu. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo njohi nĩ gũthira thĩinĩ hakuhĩ na cukuru kana mita iria ciandĩkithĩtio cithire thĩinĩ wa cukuru nginya police canteen ciothe ithire o ũguo tu. Agora itigũthira rĩ, bas mrelease watu wafanye kazi yao, walee watoto wao. Simple mathematics. Mwena-inĩ wao mũingĩ wa mwena ũcio nĩ ũrĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kanda kũnyitithia Thing'a kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũgwati wa kũhũthĩra njohi thumu na oho kweheria irabu hakuhĩ na mathukuru. The bar is located within a residential flat, mahali kunaishi watoto na familia, na pia karibu na hiyo bar kuna shule which is about 100 meters kutoka kwa hiyo bar, na kulingana na sheria ya Nakada haifai shule na bar ikuwe katika urefu wa 300 meters kutoka kwa shule, haifai ikuwe within 300 meters. Na hii bar pia tumeestablish kwamba mwaka uliopita wote ni kama hawako na license na wameapply mwaka huu pia, lakini county haijawapea idhini ya cooperate. So according to us as a security team, we have come in to ensure that the Alcoholic Drinks Act na sheria za county na za public health zinafuatwa, na hata wenye wanahudumu huko ndani pia hawana barua ama idhini kutoka kwa Department of Public Health. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.